Agikira mukonde riboti no kamanda wa borithi mwena wa Naikuru ithũĩro Patrick Korũnyi augite mahithukitie makunia matatu ma bangi mucine kwa mwĩkũĩrwo uyu thutha wa gukunyirwo ni atwarithia a boda boda. We thank the members of public for giving us this kind of information because we are fighting drugs. Drugs are destroying our children, and I think this person was targeting school-going children because schools have closed. They want now to destroy these youngsters who are supposed to enjoy their holidays. Kuringana na atwarithia a boda boda amwe mĩhang'o-inĩ ya gwetha bikibiki yao na ĩrĩa ĩgakũiywo kuria mahithukirie bangi no mucine kwa mwĩkũĩrwo na gucoka kumenyithia maafitha a borithi. Kupekua nyumba tukapata ndani bangi, ndo tukasema hizi acha twenda tukaripoti, ndo tukakimbia Kaptembwa tukawajulisha, na wakaandamana na sisi hapo na hapo, ndo wakazichukua na wakashika huyo mshukiwa. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩte maabitha a borithi kũhĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ na iria ithiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene mwena ũyũ. Tembwa Ronda imekuwa mbaya sana na vijana wadogo sana, unapata kupora watu na kudunga watu na visu na nijua natumia miadarati. Korũnyi nĩ orĩtie aciari gũkorwo marĩ cemba ihinda-inĩ rĩrĩ ciana ihingĩte thukuru na gũtigĩrĩra itinye kuruhania na ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.